Ndereti ĩgiĩ kugathĩkwo kwa igoti rĩa gicunji gĩa 13 harĩ igana kuri indo iria ciumanaga na maguta no ithiĩte na mbere na kuyũhia ciandĩgũ kwa atongoria matiganite makĩendekithia igoti rĩrĩ riteanirio. Tunanyenyekea CS tukisema juu alikuja jana usiku, angalia hii maneno ya tax ya petroleum product, hiyo kitu imetupeleka zaidi. Mimi nawaambia rais, kwa sababu sisi ni vijana wake wa mkono, tumesikiza raia wa Kiharu, tumesikia raia wa Kadara na tumesikiza raia wote wa Murang'a na Kenya mzima, na hapa raia wote wamesema watafute njia nyingine ya kutafuta pesa ya serikali, lakini 16% hawa raia wamekataa. Akĩarĩria itũra-inĩ rĩa Gacharage kaunti-inĩ ya Murang'a, Minister wa mbeũ njĩthĩ na mũiganania Margaret Kobia niugĩte kuongerereka gwa thogora wa maguta nĩ gũcũngĩrĩirie kuongerereka kwa indo iria ihũthagĩrwo makĩria mũtũrĩre-inĩ o mũthenya nĩ wa njikũ. Mateta maya maikĩtio o rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta atanyĩtwo gũcemania na Minister wa kĩgĩna Henry Rotich na Speaker wa mbunge ya bũrũri Justin Muturi kwarĩrĩria ndeto ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangũ wa Kanyi.